Makiaria na andiki a mohoro nja wa cikaro cia mbunge ya kaunti ya Nakuru, MCA aya matongoretio ni MCA wa Viwandani Mwangi Mwaura maugite MCA 55 niyo mekirite thaini ya ndereti ya kũhagũra Karanĩ wa kaunti ya Nakuru Samuel Mwaura na iria igatemanio mbunge-ini wa keri wa kiumia twerekeire. Twekira signatures imwe 55 iria twitikiranĩtie ati muthenya wa keri next week nitukaingata CS witũ Dr. Mwaura. Thitango cia Mwaura kuringana na MCA ni uhuthiri mũru wa ofici na kwaga gutia thamaji cia mbunge no kuma mwaka muhetũku, undu uria utauritwo ni MCA ta kunyarara nyumba ya icirĩro na kwagarara watho. Metete guku mbunge tukameta makamati tukametha mawabici tutiramona tukamahurira thimu matinyitaga twamohia bara ni macenjirie. Aya maretwo ni mbunge macokie ciuria maene kurire kiria giki ni gekire no mundu ucio no amuhurira ndaroneka. Riu turathikiriria tukaigua atiriri mundu uramucaria ndaroneka ati ni kura arahoya. Cia maugite Mwaura ndakoretwo akihana gitumi o giothe gia kwaga gucokia ciuria mbere ya kamiti cia mbunge kuona arikite kampeini-ini cia mwaka wa 2027 undu uria urahotomia uruti wa wira wa Governor Susan Kihika. Uguo riu turenda kuma relief of duty nigetha o mundu athie akarute agethe giti nake gavana ethe andu angi mangihota kuruta wira na mangihota gutia assembly. Turathikiriria tukaigua atiriri mundu uramucaria ndaroneka ati ni kura arahoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Wabui.